Gũkĩtie akorwo agĩtarĩria atĩ tũkwamba kũrora marĩa tũkĩrĩ namo na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ wagi wa mĩaramano na ũkunderu wa ũikaro nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahatĩkaga mathomo na ciana icagi-inĩ cia mataũni-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩtũmaga arutwo methe kũndũ kũrĩa narĩ rĩera rĩega rĩa gũthomera rĩkĩrĩ gĩcagi-inĩ kĩa mũkuru kwa Njenga kaunti-inĩ ya Nairobi. Arutwo na aciari rĩu marĩ na kĩndũ gĩa gũkenerera thutha wa kwamũkĩra library kuma kũrĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩgathĩkĩte mabuku na kompyuta cia kũhotithia ciana ici gũkinyĩra nyota yao ya gĩthomo. Aciari marauga marĩ na mwĩhoko gĩthomo gĩkũgacĩra gũkũ makĩũria thirikari gũthukagĩra mataũni maya ũteithio wa mathomo amu iroto cia ciana nyingĩ na ikirimanaga nĩ ũndũ wa kwaga ũikaro mwega. Najua hata wengine kutoka nje watakuwa nakuja kwa sababu elimu ni msingi wa maisha. Mtoto lazima apewe elimu. Ithuĩ tũrauga gĩthomo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩhingũraga mĩrango ĩrĩa mĩingĩ. Ona andũ mauga gũtirĩ wĩra, ndũngĩhota kwandĩkwo wĩra rĩrĩa wĩra wĩho ũtarĩ na gĩthomo. Tũgĩtigana riboti ĩyo ĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ mbura nene ĩrĩa irathiĩ na mbere kuura mĩena ĩtiganĩte ya mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩcũngĩrĩirie andũ amwe gũthama mĩciĩ-inĩ yao thutha wa gũkorwo nĩ kĩguũ